Kanjũ ya ũgitĩri ya UN nĩ ĩmenereirie itharĩkĩra rĩu na njĩra nene. President wa kanjũ ĩyo nĩwe ũheanire ndũmĩrĩri ya gũcakaya na arĩa makuĩrĩirwo o ũndũ ũmwe na kũhoreria arĩa magurarĩte. The members of the Security Council expressed their deep sympathy and condolences to the families of the victims as well as to the government of France. The members of the Security Council reaffirmed that terrorism in all its forms and manifestations constitutes one of the most serious threats to international peace and security. Oho, President Uhuru Kenyatta nĩ atũmĩte ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ thirikari ya Faranja kũrũmĩrĩra itharĩkĩra rĩu. Atongoria ngũrani thĩ ng'ima no makũmithĩtie gĩko kĩu arĩa nĩ hamwe na mũtongoria wa bũrũri ũcio Francois Hollande, Barack Obama wa Amerika na Angela Merkel wa Njeremani. Kũrerĩkana gĩtoĩ kĩmwe gĩa ũkũrũ wa mĩaka 31 nĩkĩo gĩtabanirie itharĩkĩra rĩu. Gĩtoĩ kĩu kĩratwarithirie rori ihenya mũingĩ-inĩ ũrĩa ũrakũngũyagĩra wĩyathi wa Faranja hwaĩ. Thutha ũcio nĩ aracokire aroima rori-inĩ na araratha andũ mbere ya gũkĩrio hinya nĩ borithi arĩa maramũrathire na maramũraga. Ngero ĩyo ĩratabanirio kuma thaa 4 cia ũtukũ na gũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa ndagĩka 30. Rori ĩyo ĩrakuĩte mĩcinga na ngurunĩti iria irarutirwo thutha ũcio. Rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ itoi cia ISIS kũraga andũ Faranja kahinda-inĩ ka mwaka ũmwe na nuthu. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.